George Gathiaka Keingati kuma itũra-inĩ rĩa Mutomo arĩ mũmbirarũ wa Air Force akiuga atĩ thirikari ĩkĩgarũrwo arĩ kambĩ-inĩ ya jeshi ya Wajir na nĩ ekorire hatĩka-inĩ ya gũcoka kuohwo njera-inĩ ya Naivasha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ĩrĩa aikĩtio itangi-inĩ rĩa maĩ. Gathiaka augĩte atĩ ona thengia wa igoti nene kũruta watho marĩhwo kĩhoto kĩao gĩtigana gũthingatwo. Igoti rĩgĩtua tũrĩhwo ndĩna ibuku haha copy ya judgment ya igoti uria yugire igoti rĩrĩhwo ndiye ndarĩhwo oro na ũmũthĩ. Kũrĩ tarĩki 16 mweri wa kana mwaka wa 2018 nĩguo igoti inene rĩathanire andũ arĩa mateceirwo njera-inĩ ya Kamiti ya Naivasha marĩhwo na Gathiaka akĩrwo abatie kũrĩhwo ciringi mirioni 9. Mĩaka 7 kuma rĩrĩa merĩirwo nĩ mekũrĩhwo gũtirĩ ona ũmwe wao wamũkĩrĩte marĩhi make, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte morie President William Ruto aingĩrĩre ndeto ĩyo. Ko nĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ twĩnaguo Mheshimiwa William Ruto nĩ tũramũthurire kwa ũingĩ tũĩ nĩ mũndũ wa kĩhoto na no twĩtĩkĩtie no tũhingĩria kĩhoto gitũ. Gũkinyĩria rĩu matirĩ mamũkĩra ndũmĩrĩri oro yothe ĩgiĩ kũrĩhwo kwao, no maikarĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kĩhoto kĩao nĩ gĩgakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.